Ndĩrakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie tũkĩrwo ibuku rĩa Ayubu mũrango wa kanana twĩ chapter 8 ya ibuku rĩa Ayubu na tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ morutani marĩkũ tũngĩona thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu mũrango wa kanana? Ayubu mũrango wa kanana nĩ ĩrĩ na morutani matatũ tũngĩona no mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrutani wa mbere. Ũrutani wa mbere ugaga Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhoto. Ayubu chapter 8 tũrona mũrata ũngĩ wa Ayubu wetagwo Bilidadi agĩcokeria Ayubu. Aramũcokeria o ta ũrĩa Elifaz amũcokeirie hau kabere. Akamwĩra ithuĩ twatuĩria maũndũ Ayubu, maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra matingĩkora mũndũ angĩkorwo ndehĩtie. Nĩyo nĩyo position ĩrĩa nake Bildad ararũgama nayo. Arageria kũmwĩra tiga gũtuonia ũrĩa ũtarĩ ũndũ wĩkĩte, tiga gũtuonia ũrĩa ũrĩ mũndũ mwega, ũrĩa wĩ mũndũ mũthingu, tiga gũtwĩra atĩ Ngai nĩ gũgũkĩra aragũkĩrĩra, aca. Agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa tũĩ karata ya Ngai nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndahotomagia kĩhoto, Ngai nĩ Ngai wa kĩhoto. Ũguo nĩguo Bilidadi arera Ayubu, aramwĩra nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Ngai ndahotomagia kĩhoto. No ũcio nĩ ũhoro wa ma onokorwo application ya Bildad ĩna thĩna tondũ araiga Ayubu nĩ wĩhĩtie na niĩ nawe nĩ tũĩ Ngai Ayubu ndehĩtie nĩ magerio arahĩtũkĩra areheirio nĩ Ngai areheirwo nĩ ngoma no Ngai etĩkĩrĩtie. Bildad arageria kũmuonia we nĩ wĩhĩtie o ta ũrĩa wanahĩtũkĩra ũndũ no andũ matirakũ understand. Na rĩu ona angĩkorwo application ya Bildad ti ya ma rĩ, ciugo iria araria reke njuge nĩ cia ma tondũ nĩ ũhoro wa ma biũ na nĩ tũĩ Ngai nĩ Ngai ũtetagĩra kĩhoto gĩa ciana ciake. Na kĩhoto kĩa Ngai kĩahota kuonekanaga ta gĩikaraga mũno na nĩ ndĩramenya nowe wanakinya handũ ũkeyũria atĩrĩrĩ, andũ aya aganu, aya mahotomagia cira, aya maiyaga indo ciene, aya mahatagĩrĩria atumia a kĩ a ndigwa na ciana cia ngũriai, andũ aya maiyaga mbeca cia mũingĩ, andũ aya moranagaga na magekaga maũndũ matarĩ mega, mwathani kamaherithia rĩ, mwathani kaĩ kĩhoto gĩaku gĩkamakinyĩrĩra rĩ, twanakinya handũ tũkona andũ arĩa aganu tarĩo marathimagwo tarĩo magacagĩra na tũkarigwo Ngai wĩ Ngai wa kĩhoto, kaĩ kĩhoto gatũkinyĩria rĩ. Bilidadi nĩkĩo aroria ciugo icio thĩinĩ wa Ayubu 8 mũraini wa kerĩ wa gatatũ aroria atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩ hingo Ngai ogomagia waragania mwene hinya wothe rĩ nĩ oinaga kĩhoto? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa aroria na nĩ kĩũria ũngĩũria mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai no ume kĩho no unde kĩhoto gĩakwa? Ndĩramenya ndĩrarire andũ manatunywo, andũ manatekĩrwo advantage, andũ manekwo maũndũ matarĩ mega na magakinya handũ makoria mwathani nginya rĩ ũgatũrĩhĩria kinya rĩ? Ndĩ haha ngwĩre Ngai nĩ arĩhaga, no age kũrĩha rĩrĩa ũreciria nĩ ekũrĩha, no age kũrĩha na ihenya ũrĩa ũreciria nĩ egwĩciria, no age kũrĩha na gĩthimi kĩrĩa ũreciria nĩ kĩekũhũthĩra. No my brother na my sister, ndingĩenda ũgĩe na nganja, ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ arĩhaga. Nĩ Nahumu aririe akiuga atĩ we nĩ oĩ na nĩ arorete na akamenya atĩ andũ arĩa aganu matiagaga kũherithio, matingĩaga kũhe-, Ngai ndarekaga mathiĩ mataherithĩtio. My brother na my sister, ũhoro wa kĩhoto kĩa Ngai nĩ ũhoro wĩkuo atĩ no nginya Ngai akarĩhĩria, no onekane taraikara mũno. He mũndũ oigire atĩ gĩthĩi kĩa Ngai gĩthiaga kahora, no gĩatua gũthĩa nĩ kĩhinyagia, gĩkahinyia mũno makĩria. Ũguo ndũgakue ngoro na ndũkorwo nĩ hinya aya kuonekana Ngai ta ara take time, no reke ngũ encourage my brother na my sister, gĩthĩi gĩake no kĩrĩhinyia, gĩthĩi gĩake no kĩrĩhinyia, na no ũrĩona ũhonokio wake na ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ha ũrona kĩhoto ta kĩhometio? Ngai ndogomagia kĩhoto. Ngai nĩ akinyagĩria kĩhoto gĩa ciana ciake tondũ nĩo madifendaga, na kĩhoto kĩa Ngai kwanja nĩkĩo gĩatũmire Jesu akarathiĩ mũtharaba igũrũ nĩgetha arĩhe mũcara wa wĩhia arĩguo gĩkuo, tondũ Ngai ndangĩetĩkĩrire atĩ gũtuĩke atĩ mũndũ nĩ athiĩ scot free, no nginya we mwene angĩarĩhire mũcara ũcio na njĩra ya mũrũwe. Ti kũrĩa Ngai endaga thakame mũno akiuga reke Jesu akue, aca, nĩ augĩte atĩ mũcara wa wĩhia nĩ gĩkuo, na nĩkĩo Jesu akuire nĩgetha kĩhoto kĩonekane. Nĩ ha ũhotomeirio kĩhoto? Ngai nĩ arĩhagia. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere kũmwĩhoka, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, nĩ ũkuona ũhotani wake na kĩhoto gĩake gĩkĩrũgama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania ndũhotomagia kĩhoto na ũrĩa weranĩra we nĩ wĩkaga. Na Mwathani kũrĩa tũhinyĩrĩirio, kũrĩa tũhatĩrĩirio, ona kũrĩa kĩhoto gitũ kĩogometio nĩ ũkĩrũngaga na nĩ ũtetagĩra kĩhoto gĩa ciana ciaku. Teithia my brother na my sister no njage kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra kana marĩa maragiana namo no Mwathani tuĩka wa kũmakinyĩria kĩhoto gĩaku ũmeke wega na ũmatuge tondũ metanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia amen amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe na niĩ twi Job chapter 8 na lesson ya mbere nĩ atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhoto. Rathimwo mũno, Ngai agwĩke wega. Asante sana. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre wakwa. Kuuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na wee nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, No nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asanti.